Hallelujah. Ngeithi nyingi kuma kanitha-ini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Gukwira ni wega ni tondu wa unyitaniri waku mahoya mau mahitukite ma o mweri. Ihinda-ini riri twina gikeno tugigwitira mahoya ma mweri 6 mweri wa keri mwaka-ini uyu. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Tugakorwo tugitongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githire, na muoroto wa mahoya maya ni kuigua mugambo wa Ngai. Ugiuka itura ria Njathaini umite na mwena wa rugongo na mwena wa kianda, woka ni ukaigirwo wi Marurui Northern Bypass, uge uigirwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, vareo niyo ukwambata nayo ikurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church. Ona o ndumwe umite na mwena wa rugongo, ona umite na mwena wa tauni, ukahaimba ngari uigirwo Githurai 45 na woe tuk igakurehe o murango-ini wa kanitha. Guka gwaku ni gugakenererwo muno. Ngai akurathime. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na ni ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githire o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai.
TV. Ngomwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu
tũbatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Aratakwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Jesu mũrakwa ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani wakwa gukorwo ri Ngai witu, tutikuinamirira mihianano, tutikurongoria Ngai nyeni, no twehererie roho wa mwitio, twehererie roho wa mwigano, twehererie roho wa kwaga gwitaũkwo, utuhe roho mutheru wa Ngai andongorie na atongorie thuria na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Nyita guoko ariwe Mwathani, nyita guoko ariwe Jehova. Hotanira Ngai kigongona kia matu-ini tore hotanagira andu aku aria wendete. Uruagirira andu aku riria me mwaki-ini na ukamaruta kuo na moimaga kuo matanungite ndogo. Uhotanagira andu aku ona riria mathinikanitio na magaikio marima-ini ma mai, matiuragagwo ni heho ya mai kana mutondo kana ndoro iria irima-ini riu. Ucio niwe Ngai uria tugutungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andu aku ni umaruagirira ona riria me irima-ini ria miruthi, umahotanagira Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondu rucini ruru ndirakwira gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi nguinamirira tiga we. Mirino ona yakorwo ni yakinyire kwaguo, rurimi rwakwa rugutura rugite wi Ngai, rurimi rwakwa rugutura rukwambararitie na rugutura rureganite na mihianano iria irahoywo muhuro wa riũa ihinda riri. Ndahoya roho wa ugi na womenyo, na tukiambiriria mwaka uyu Mwathani twakuhoire utuhe ugi uria wa ma, ugi wa ma ututongorie, na tukiarekanira na thuria na atumia ugi wa ma ni kiugo kia Ngai. Uguo twiririirie gutongorio niwe na nitukuonete nginya haha tukinyite. Ndahoya kunyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwigutha githuri, ndahoya kwaga kwiona, na tondu ni kwagaga mutiri mugi, ndahoya ukorwo wi mutiri mugi mwena-ini wakwa. Tondu ni kwagaga mutarani mwega, ndahoya ukorwo wi mutarani mwega iguru ria muturire na muikarire wakwa utungata-ini uyu o nginya riria mwisho wa mahinda urikinya. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe mari online ndagika-ini na ithaa riri, mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa Facebook, ona aria mari mwena-ini wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-ini maku. Tunyitanite twi ngwataniro ni tondu wa kiungano, tugithaithanirire na tukihoere ni tondu wi Ngai. Igua tha muriithi mwega, igua tha we Ngai mwene uhoti. Ni thengiu ni tondu wa kioneki kiria unyonetie tuko umuthi, ni thengiu ni tondu wa iroto, na ni thengiu ni tondu wa utarani waku. Maundu macio mothe waritie ni mo nguhingia, na ni ngugukenia ni tondu wi giti-ini gio thingu na gio theru. Ni ngukwambararia na ngugoca ni tondu wi Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini ndiri mundu ngwitigira, ndiri mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, ndiri uthamaki nguinamirira, kiugo giaku nikio nguinamirira. Utonga wa thi nie ndikuinamirira, na ndigwitigira aria mari hinya wa thahabu na fedha, tondu hinya wao nduri kundu uthiaga no wa guku muhuro wa riũa. Jesu kigongona githeru ni ndakwambararia, ndigwitigira aria mahoyaga mihianano, na ndigwitigira aria mambararagia ngai cia Baali,
ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengio Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesũ athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma thuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa Mai itigatuona rĩngĩ tene na tene. Thĩinĩ wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno.
uhoro wa waganu ukaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ, ũrĩ mwega ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ na gĩkeno kĩroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Kĩeha kĩnene, maithori maingĩ Ngai arotũthengeria, ruo Ngai arotũthengeria, nĩgetha tũhote kũmũgoca na kũmwambararia mũno. Ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 12, na nĩngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rwa mbara citũ ciothe Mwathani, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu Mũrungu ũrĩ thayũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ĩtĩkĩra tu gũtũhe ihinda rĩngĩ tũkũhoe na tũgũtungate. Ĩtĩkĩra tu Mũrĩithi ũrĩ hinya gũtũiguĩrĩra tha na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona gĩtheru, ũrĩa tũgũkũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtũigua. Nĩtwagomana Mwathani, nĩtwagomana Ngai wa igũrũ, na nĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mahoya marĩa tũheire ma mathaa 24. No nyende tũrĩkanĩrĩrie hamwe nawe. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, maithori maya nĩ maingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre tu Ngai ũrĩ igũrũ. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Eheria ruo rũrũ Mwathani. Ũnyonirie na mũgambo, na ũnjarĩrie na mũgambo mũnene Mwathani, na kĩoneki kĩnene atĩ no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa nyota, no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa njata, no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa star, kanitha waku mũtheru nĩ ũgũthingithio. Nĩnjetereire ũhotani waku, nĩnjetereire hinya na ũnene waku, nĩnjetereire ũtorania waku. Ndingĩaga kwaria ũrĩa kũrĩ, ndingĩcenjia meciria, ndingĩugũkwo, no we wĩ Ngai.
ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũhe ũmenyo na tũhe ũguũrio, na nĩgetha tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũkĩruta magongona maitũ na tũkĩruta wĩra witũ gũgĩkĩa, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Tũma mahinya mothe ma ndaimono mamomoke kũgerera atirĩrĩ-inĩ bũrũri aya, na ndũkareke magwe kĩgerio kana matorio nĩ mbara, kũgerera mathanwa ma wĩra waku. We wĩ Ngai, tũtoranĩrie Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũtoranĩrie Jesũ kĩgongona kĩama. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ngai ndũĩrĩra na ũhotanĩre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ harĩwe Mwathani, hinya na ũhoti nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ekĩra rwĩmbo Lucy, hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Ekĩra rwĩmbo rũu. Ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩ mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra Mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Kana nĩ
tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, na tũkaregana na mĩbango yothe ya Ndamathia na andũ ake, na tũgetĩkia hinya wa thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ, we nĩwe itoĩ ũhana atĩa, na nĩndagĩtinda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njathĩ-inĩ, na hinya wa Ngai wakĩoneka hamwe na arĩa tũkiuma nao, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ na andũ tũkĩhoire nao kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mathaa maya na mahinda maya, na ariũ na ithe witũ andũ nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai na makawathĩkĩra, we nowe ũtaiguĩte. Nĩ tũgũkorwo na mahoya nĩ tondũ wa kũregana na ciana citũ kwehererio njata yacio igekĩrĩrwo njata ĩngĩ, o mwana agakuĩrwo njata yake ĩrĩa original, agekĩrĩrwo njata fake, na agakorwo nĩ ũrigithathi wake arendia. Tũtikwendia ũrigithathi witũ na tũtikwendia ũrigithathi wa ciana citũ nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Irio cia rwĩga rũmwe itigũtũma ariũ na arĩ ithe witũ twendie rũciaro rwitũ. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio mũthenya, nĩ ngugaga ũiya wakwa ĩ, korwo andũ aya maheo gũtaũkwo na kũmenya, korwo andũ aya mahota kwĩnyihĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, korwo mwahota kũrũgama mwanya-inĩ na kũmomora magongona maya mothe mahandĩtwo tondũ nĩ tũkũhota, korwo nĩ tũkũhota gwĩka ũguo, ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega. Na rĩ korwo Ngai witũ atũigua tondũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aroruta ciara citũ ndathano, nĩguo ibuku rĩa Thaburi rĩroiga Ngai arotũruta mũrũĩre ũngĩ wa mbara tondũ nĩ kwĩhu. Nĩ kwĩna thĩna, na waigua ngĩaria ta ndĩraria kahora. Nyuma mahoya-inĩ maritũ mũno mathaa maya ma kuma thinacara kuma thaa ĩmwe ũguo na thaa ithatũ ũguo, na ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro ũroneka ta wĩ mũthiru tondũ mwena witũ tũroneka ta tũmũcete, no tũtimũcete. Mbara no yoneke ta ĩhotanĩtwo no ti hotane. Ngai arotũteithia mũno tũtigatunywo macabi ma kanitha, tũtigatunywo macabi ma mahoya, tũtigatunywo macabi ma ũtungata, tondũ twĩ mbara-inĩ. Twĩ mbara-inĩ. He hĩndĩ anga rũciũ nĩ ũkũhe tũmaĩ hau, nĩ ũkũhe gakirathi hau nyue tũmaĩ tondũ nĩ wega kũnyua tũmaĩ. Rĩu ningĩ akunda tũmaĩ na nĩ ngũreherwo gakirathi, no korwo mũtirĩ ho ingĩamũigĩrĩria ngũkũ haha na cuba na mũnyonage o gũkũ. Nĩ Margaret wagiria na Jacinta Kĩhatũ nĩ mwagiria, reka tũmanyue na tũcuba. Haya, tũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai
na tuthikiririe uria Ngai witũ arenda nĩ tũkũhotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ twaheo nĩ Thaburi 127 nĩroiga ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, atĩ noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo, o matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩno nĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Thiaka-rĩ nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkagĩrwo mĩguĩ haha, na inyuĩ ndarora-rĩ ndĩrona mwĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Na kĩu nĩ Gĩkũyũ na nĩ kĩritũ. Korwo twĩ semina-inĩ nĩingĩamũtaũrĩra cararũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtigũikia mĩguĩ itũ tũhũ. Tũtigũikia mĩguĩ itũ tũhũ, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Mĩguĩ itũ ya mahoya tũtikũmĩikia tũhũ. Na nĩ wega ndĩmũmenyithie ũguo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ mwega. Tondũ tũcoke na thutha. Amini. Ngumakĩte haha. Taingĩra thĩinĩ wa thimo 17. Taingĩra thĩinĩ wa thimo 17 mũraini wa 20. Thimo nĩ Proverbs 17 mũraini wa 20. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ: mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona, ũrĩa wa rũrĩmĩ rwĩ ndeto ng'onyoku agũaga ũũru-inĩ. Mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona, ũrĩa wa rũrĩmĩ rwĩ ndeto ng'onyoku agũaga ũũru-inĩ. Tũtikagonyore ndeto na nĩmĩ. Ngoro citũ tũtigacihotomie na tũtigakorwo tũrĩ a ngoro hotomu, tondũ gũtirĩ wega tũkuona. Mũndũ wothe wa ngoro hotomu ndarĩ wega ona ũrĩkũ angĩona. Mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona. Andũ aya mena ngoro hotomu makehithĩra rũciaro rwitũ
gutiri wega mekuona, gutiri uguni mekuona. Mundu uyu wa ngoro ino hotomu ndari wega angiona, arahuthira rurimi rukaiguika ta rwiri wega no rwi ndeto ngonyoku, uguo mekugwa uru-ini othe ni tondu wa utugi wa Ngai, ni tondu wa uhotani wa Ngai. Nijue andu aingi anyu ni mwatinda mahoya na tore tukiriko gikigeire na nijue Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira tondu wa ngoro ici hotomu irecirio kunyarirana, irecirio kuhotomia ngoro cia andu angi ta ciao, na Ngai ni egututeithia. Ati mundu wa ngoro hotomu ndari wega ekuona. Ariu na ari ithe witu, anene ni mahithite ngoro ciao, no macihithite kiugo-ini kia uriani. No makahenereria ruciaro, makaria na ruciaro matekumenya, rutekumenya ati rurimi ni kugonyoka rugonyokete, rurimi ni kuhotoma ruhotomete, nigetha mahenererie anake na airitu ona ciana nyingi. Na tondu ni ngoro thuku athuri menayo na atumia menayo, ngoro ici thuku mutigucigereria iguru ria ciana citu cianake na airitu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tureke guthomera ini ya 21 tondu riu niwe wi haha. Muciari kirimu ni kieha egereire nakio. Ithe wa mundu utari mbugwiro ndari hingo angikena. Tutigutwika aciari irimu, ni tukuhota gucokia njata cia ciana citu. Tutikugia na kieha ni tondu wa ruciaro rwitu. Ciana citu itigutwikira kieha toguo kiugo kiroiga ithe wa mundu utari mbugwiro ndari hingo akenaga. Ithe wa mwana mwaganu ndari hindi muciari ucio akenaga, akenaga ona murio hau. Ona ngĩigua handũ hoigwo mbu eciragia nĩ mũriũ kana nĩ mwarĩ ũracinwo na taĩri. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩeha egereire nakĩo. Ithe wa mũndũ ũtarĩ mbugwĩro ndarĩ hingo angĩkena. Aciari aya matharĩtie njata cia ciana citũ nĩ irimũ, no thutha wa ũrimũ wao nĩ kĩeha mekũgĩa nakĩo. Thutha wa ũrimũ wao nĩ kĩeha mekũgĩa nakĩo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ciana citũ ti nemi, nĩ ndathime. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ithuĩ tũtirĩ, niĩ ndirĩ mũciari kĩrimũ,
ona we ndũrĩ mũciari kĩrimũ. Ndiũĩ kana nĩranyita. Tũtirĩ ithimo cia aciari. Niĩ ndirĩ mũciari kĩrimũ, we ndũrĩ mũciari kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ kwĩgocera tũregocera Mwathani, na tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tuge tũtirĩ aciari irimũ, tondũ nĩ twarega njata ya ciana citũ ĩthio nayo. Nĩ twarega star ya ciana citũ ĩthio nayo. Nĩ twarega nyota za watoto wetu hazitaenda mahali. Bwana asifiwe sana. Nyota za watoto wetu zitakaa kama zimeng'aa, hazitaenda mahali. Nĩcinyu mũranjĩrire nyota ĩtagwo star ĩtagwo tunamĩtaga atĩa njata, ĩtagwo nyota na Kiswahili. Nyota za watoto wetu juu sisi sio wajinga zitakaa kama zimeng'aa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, tondũ nĩngwenda tũgĩe na ihoya, na tũkũgĩa na ihoya twĩkĩrĩrwo rwĩmbo, na tũgũcokerio rwĩmbo rũu. Hitho ici ciothe mwahitha nĩndaciona, ona ndudu icio ciothe mwathiĩ no ndacimenya. Ona ndudu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ mbere, ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra Mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo na ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Kana nĩ
ona ningewa onokania na weku turawe mwihoke kutene na tene kanoni ciaku Imanueli wa Ngai tondu ni wanjiarire na roho waku ona ningewa onokania na weku turawe mwihoke kutene na tene. Awa tukuhoyaga tondu ni uthikagiriria mahoya maitu, tukuhoyaga tondu ni twamukagiria twakaya, twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai na wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Ndukareke tutunywo bunguro ni kwaga kuhingura kuria kwagiriire, ndukareke tutunywo safi nigetha tutikaremwo ni gukuhoya Mwathani Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya muingi. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutongorio niwe muriithi uri hinya muriithi uri uhoti. Ngikwira ni thengiu ni tondu wa kigongona giki na ngikwira ni thengiu ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki. Tugomanite nigetha tuthathaie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni riri hinya, na tugomanite turi na ruo ngoro ni tondu wa hitho iria ciothe ihithitwo, no ni ngukenio niwe ni tondu niwe tuguũrĩirie hitho ici ciothe. Ni tugukenio niwe ni tondu ndundu iria ciothe ithiĩtwo no tucimenyete na tugacitaũkwo. Ritwa ria Ngai witũ rĩrogocwo, ritwa ria Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ritwa riaku rĩrotũgĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Hitho iria ihithĩirwo ciana citũ cianake na cia airĩtu, ona hitho ikahithwo igũrũ rĩa athuri na atumia ona ciana cia ngenge, ni thengiu ni tondu ni uciguũrĩirie. Hitho ici ciothe ihithagwo ũkanguũrĩria, ni thengiu mũrĩithi ũrĩ hinya. He kĩrĩndĩ gĩkĩ gwathĩkana gũthikĩrĩria mũgambo waku Ngai, tondu kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Na nikio tuoka gukwira kwihitho hithe no ni utuguũrĩirie. Ritwa ria Ngai rirogocwo na rironeneha. Ni thengiu, ni thengiu, ni thengiu mũrĩithi ũrĩ hinya. Ni thengiu mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Ni thengiu ni tondu wa gũtwĩguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ni thengiu ni tondu wa gũtũma tuone icioneki ona iroto, ukaguũria maundu mothe maria marathugundĩrwo nduma-inĩ. Ni thengiu Ngai. Twaregana na njata ya ciana citũ gũthario maigĩrĩrwo njata ĩngĩ moko-inĩ mao ona cianda-inĩ ciao. Ni twarega Ngai. Njata ya ciana ici ndĩgũthario na ndĩgũtharĩka. Njata ya ciana ici ndĩgũkũranio na ndĩgũkũranĩka. Ni thengiu ni tondu wa hitho cia mĩthemba yothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Ritwa ria Ngai ũrĩrogocwo na ritwa ria Ngai ũrĩroneneha. Ritwa ria Ngai ũrĩrwambarara mũno, na ritwa ria Ngai ũyũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nikĩo ndakwambararia mũno we Jesũ wa igũrũ, mũthamaki mũnene wa nene. Ritwa riaku rĩroneneha. Tũteithie tũhote kũmomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo ma gũtharia njata cia ciana citũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũteithie no tũhotithie. Tuhe ũhoti mũrĩithi ũrĩ hinya no tũmenyerere.
nigetha tuhote kumomora magongona maya mothe. Aria wikiraga murigo wa wira waku ni thengio ni tondu ni ukumekira, na aria wikirite ritwa riaku rirogocwo muno. Aria Ngai kigongona kiama mekumomora magongona mareke mamomore na ugi na umenyo, mamomoke na njira ya ugi na umenyo na utauku Mwathani, tondu ni ugurio waku uguritie. Ni ndanyiha muno muriithi uri hinya, ni ndanyiha muno muriithi uri uhoti, ni tondu wa ruciaro rwanake, ni tondu wa ruciaro rwa iritu, ni tondu wa njata cia uria ciitwo na igakuranio na igacenjanio. Twathatia magongona ma me moko-ini ma andu aria mekite ciiko ici, maguthatia kioneki gia ciana citu, ni twarega Ngai kigongona githeru. Ciana ici tiguthata na itiguthaha, ni gutherema igutherema. Twatheria moko ma ciana citu na thakame theru ya gaturume, twaciikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndiretekia wi Ngai ukwigocithia, ndiretekia wi Ngai ukwionania, we oguragia maundu maria mahithe ni thengio, we wionithanagia Ngai wakwa Mwathani wakwa kuri ndungata na ngombo cia wira waku ni thengio. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini. Urwotio na urwakumio na urwabarara muno, urwoneneha muno. Ni twahoya na ni twakwinyihiria muno, tugikwira ni tubangurite mibango yothe bangitwo iguru ria ciana citu, cianake na ciairitu ona ciana nyinyi. Aya ni atoria Ngai wakwa Mwathani wakwa ni ukumatoraniria. Aya ni ahotani muriithi mwega ni ukumahotanira. Aya Mwathani ni andu ega kuiguirirwo tha maiguirire tha no makure thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, ni thengio ni hitho iria ciothe uguritie ritwa riaku rirogocwo. Ti theru nduhithaga andu aku ndundu. Ni wega ni tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tuharaganitie na tukamomora magongona mothe mothamaki wa nduma maria maraia cioneki cianake itu na iritu itu, maria maraia cioneki cia ciana citu, maria mehariirie gutunyana njata iria cio mekirira ciana citu njata fiki moko-ini mao. Ni twarega ruciaro rwitu gucenjanirio meciria, ni twarega ruciaro rwitu kwendio rigithathi, ni twarega Ngai kigongona kiama, ni twarega muriithi uri hinya, muriithi uri uhoti. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we utacenjagia na utagarurukaga, ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twahoera ciana citu cianake na ciairitu, tuiga kiria mekirirwo moko-ini mao gitagiriire githengie Mwathani. Magongona marutirwo moko mao na meciria mao mathengie Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twetikia wi Ngai ukuhotana igongona-ini riri, twetikia wi Ngai ukuhotana igongona-ini riri. Wigocithie ni tondu wi mutheru, wigocithie ni tondu wi muthingu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ekera rwimbo ruce gite giaku Jehova ni githeru kana ni kirumu. Kana ruria rwi hakuhi. Gĩtĩ
gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya
menya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hallelujah. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe na Ngai amũhe hinya ona amũhe ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na ndiretĩkia no tũkũrĩkĩrĩria wega na no ngwendaga tũthome kiugo kĩ haha kũriganĩirwo 45 48 no 49 ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 50 mũraini wa gatatũ Thaburi 50 mũraini wa gatatũ ũroiga atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira mbere yake nĩ mwaki ũrarambia na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira ũguo Ngai witũ nĩ acoketie ihoya ritũ atĩ Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira mbere yake nĩ mwaki ũrarambia na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega tondũ kĩrĩa gĩgũthatĩtio nĩ gĩathatũka gĩtiĩthata rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩiguĩtwo nĩ Ngai ciana citũ itiga gũkũranĩrio njata ciacio na nĩkĩo twagĩa na gũcokerio na kiugo thĩinĩ wa Thaburi 50 mũraini wa gatatũ Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mũigue na mũnyite ũguo. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Ngai witũ
nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ũguo Ngai ũyũ nĩ gũka aroka na ndekira. Tũkũheo rwĩmbo o rũmwe, na rũcio gũthikĩrĩria anga ndirona ta tũranyitana. Ndĩrakwarĩria ngona ndũraigua. Wĩkĩre rwĩmbo twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũcokeria mahoya maitũ. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte,
maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10. Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Hallelujah. Ino TV nĩ kũhora. Ihiga rĩu nĩ mwaki rĩrathira. Hihinyaga button ĩrĩkũ? Exit. Njega. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũthikĩrĩria gũkaya gwitũ. Twamomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Matigũcenjanĩrio njata ciao. Matigũcenjanĩrio. Na tondũ Ngai watwĩra nĩ gũka ũroka, magongona mangĩrutwo ma kũmomora ũmamũkĩre tondũ wĩ Ngai. Hinya wothe wa andũ aku ũwamũkĩre. Ũhoti wothe wa andũ aku ũwamũkĩre. Thigino yothe ya andũ aku mĩamũkĩre. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai watwĩra nĩ gũka ũroka na ndũgũkira woka.
Uguo ni ukwaria tondu wi Ngai, ni ukwaria tondu ni uri hinya munene, ni ukwaria tondu ni uri hoti muingi. Ngai ti theru ni gukoroka. Uka iguru ria anake aitu, uka iguru ritu, uka iguru ria iritu aitu, matikae gucenjanirio njata ciao ni athamaki, matikae gucenjanirio njata ciao ni anene, matikae gucenjanirio uturo wao ni aria mari na hinya. Na tondu ni gukoroka na nduraikara Ngai na ndwikira, wigocithie na wionanie bururi-ini uyu witu, wigocithie na wionanie matura-ini mothe, wigocithie Ngai na wionanie no he andu aya kunyita na gutaukwo, nigetha hinya wa Ngai wonekane na utorania wa Ngai wonekane. Ngai witu aromurathima inyue athuri na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, inyue mwamukira, inyue mwahingia, inyue mwaigua uge wa Jehova Ngai, mwamukirire kiugo kia Ngai, mwamukira utorania wa Ngai, na riu ni kurugama mwanya-ini na ithenya-ini, na Ngai witu aroiga ndekira ni okite. Ngai witu aroiga ndegukira. Ngai witu ni gukaroka na ndekira. Na Ngai witu ni mwaki. Ni mwaki ucinanaga, ni mwaki uninanaga. Ngai witu ni mwaki, ni atuike mwaki iguru ria anake aitu, iguru ria airitu aitu, na njata cia anake aitu itiguthario, itikuiywo na itigucenjanio thiini wa ritwa ria Jesu. Njata cia anake aitu itikuiywo, njata cia airitu aitu itikuiywo. Ruciaro rwitu rutikuhurunjwo. Muthikiririe wega na munyite ati ruciaro rwitu rutikuhurunjwo ni mundu wina mwiri na thakame. Utoro wa ciana citu ndukuhurunjwo ni mundu wina mwiri na thakame. Bwana asifiwe sana. Na tutikuoya irathimo fake. Uguo njata citu ti fake, njata citu ni original. Tutiri hindi tukuoya irathimo fake cia ciana citu. Iguru riria Ngai witu aikaraga riathiriirie njata original, no mundu akenda guthatia njata cia anake na airitu tondu ena hinya na ena uhoti, no itie thata thiini wa ritwa ria Jesu, itie thata, itiguthata. Na tona ni witikirite kurugama mwanya-ini na ithenya-ini, no getikira gutharia magongona ma mothe na kumamomora, tugetikaniria hamwe, itikia Ngai witu ndekira, itikia Ngai witu ndekira. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu ndekira. Kiu nikio kiugo gitu, ati Ngai uyu ndegukira. Ruta wira uria wi waku wa guthaitha Ngai na gutharia na kumomora magongona mothe, na twitikanirie nawe ati Ngai witu ndekira.
Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ Ngai. Ngai ũtũguũrĩirie maũndũ maya mothe nĩ Ngai. Hitho iria ciothe ihithũrĩtio nĩ Ngai ũhithũrĩtie. Na hithũrĩtie tondũ nĩ atwendete. Njata cia ciana citũ itiĩkũranio. Njata cia ciana citũ itigũkũranio ariũ na ithe witũ. Lazima tukatae. Na tondũ mwene ũhoti ũiga nĩ aroka na ndekira, mũreke arute wĩra. Na atua kũruta wĩra ndũkoige hui. Na Ngai ũyũ ndenyũrũrio. Mũthikĩrĩrie na mũigue. Ngai ũyũ ndekũnyũrũrio tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ twatinda tũkĩthaitha nĩ Ngai. Na nĩ atũcokeria ihoya ritũ. Oiga nĩ gũka aroka na ndekira. Hallelujah. Na nĩ ma Ngai ndekira. Ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova. Njata original ya anake aitũ na airĩtu aitũ ndĩgũkũranio na mbeca. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokinyĩrĩra anake aitũ, airĩtu aitũ o harĩa marĩ. Reke tũingĩre o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩyo 50 tũingĩre kamũraini ga 22 na 23 tũrĩkie. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambuura na gũtioneke wa kũmũteithũra. Bwana asifiwe sana. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragĩria iroto-inĩ na cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Ngai ũyũ woiga nĩ aroka, mũtikae kũriganĩrwo nĩwe. Mũtikae kũriganĩrwo nĩwe. Gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Nĩ mwariganĩrwo nĩ Ngai wamũheire ũnene, nĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai wamũheire ũtongoria, nĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai ũmũhete marĩtwa mega na manene. Mwĩcũraniei. Mwĩcũraniei. Mwĩcũraniei ariũ na ithe witũ. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambuura na gũtioneke wa kũmũteithũra. Nĩ inyuĩ andũ arĩa tũranyitanĩra, andũ arĩa twĩharĩirie ũhoro wa kũmomora magongona maya mothe marutĩtwo nĩ andũ a Damathia na ũthamaki wa nduma. Tathikĩrĩria iraini ya 23. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho rĩ, ũcio nĩwe ũngocaga. Nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake, niwe ndĩrĩonagia ũhonokio wakwa, ũhonokio wa Ngai. Ahibirania igĩte ũhonokio wakwa nĩkĩo ndĩrahĩtithania hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua atirĩrĩ bũrũri nĩ mwathikĩrĩria. Inyuĩ mũrathikĩrĩria mũrĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na mũrĩ mwena-inĩ wa online. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho rĩ, ũcio nĩwe ũngocaga.
nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake niwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ona ingĩkinyia hau na njage kuongerera ũndũ ũngĩ-rĩ, ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rekei tũhoe. Ndarathima andũ aku Ngai. Ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ, na arĩa metĩkagĩra kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩwe magocaga. Arĩa marũngagĩrĩria mĩthiĩre yaku, Jehova nĩwe ũrĩonagia ũhonokio waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twarĩkia wĩra ũrĩa ũtũheire rũcinĩ. Mahinda marĩa ũtũheire mathaa 24 nĩ mathira. Ngai ndũgetĩkĩre gũkira. Wĩgocithie igũrũ rĩa ciana citũ gũcenjanĩrio irathimo, na magongona makarutwo maritũ mũno nĩgetha irathimo icenjanio. Na ithuĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũrute magongona ma kũmomora na kũharagania. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũhonokie, honokia rũciaro rwitũ, honokia anake aitũ na airĩtu aitũ. Ndeka ta ũrĩa ũkũnjathĩte Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya malala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ
waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe nĩirahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie?